As president, his actions were and are ordered by the rule of law. Muhoyo wiketio rire mutongoria wa bururi kwitukira mwaria wa thingira wa iregi manoa esipisu eranire kwaga muthutukani tongoria-ini wake makiria hari ubi wa thirikari. Kajo ya thomi ya NCPK gitongorio-ini uria wari mubunge wa Budarangi Ababu na Mwamba nimenereirie ritana ria mungethaniro ria kwenda kwihitithia Raila Odinga undu uria oigite waya guthararia thayu wa bururi. Munene wake uria wari mubunge wa Garsen Danson Mugatana yahinyireirie ritana ria thayu akiuga uteti ni ukinyite muthia na kiria kirabatarania riu ni andu kunyitanira. Let us not do anything or say anything that will undermine the constitutional order of this country. We know how a president is elected and a president was elected. We know the conditions one must meet. 50% plus one vote and at least more than one half of the counties electing you. Mweneni wake Bishofu Godfrey Migwe wa kanitha wa House of Hope mwena wa Kayole nianyitite baru miario iyo na kuonania mwihoko munene hari mutongoria wa bururi hari gucokaniriria bururi kumana na utongoria wake wikura-ine. Rora munene muno enaguo ni akeno itano tondu niyo ya mwisho kuringana katiba ni wa gutigirira Kenya ni atuika kindu kimwe kunyitithania na nejo muthamaki arikia guthurwo muno ndarora gwate o andora maramuthurire jukumu yake ni kurora masirahi ma Kenya ciothe na thirikari iria eguthondeka ndiramenya ni thirikari ikopetre bisha ya Kenyans othe nginyo naria matana muthura. Migwe oigite utongoria wa ukavire wa mugathe Uhuru Kenyatta ni wonanitie ni ehariirie gucokaniriria nduriri ciothe hatari na muthutukanio wa uteti kana ukavira. Wira uria kanitha enaguo na atongoria othe adini ciothe kuma kuria thi nginya kuria iguru ni kuheria riu ukavira tumenya riu ri tihinda riu ria kwaria siasa tihinda ria gucoka riu na thutha uguo watho wa kanitha kana wira wa kanitha ni kuhata giko giothe kiria kiraingiritio siasa icio cingiritio rumena ruria ruraingiritio. Maya magithiaga na mbere athomi kuma kaunti ya Meru ni moritie muingi unyitanire hari waki wa bururi na methe mane na utongoria na atongoria aria marahujia mugayukano. We urge all Kenyans, irrespective of their political inclination, to accept the determination of the Supreme Court. This is the best and rational manner of ensuring that we respect all our legal institutions. Moses Minae akirugamirira ndundu ya athuri ya Gikuyu ni agathiririe mutongoria wa bururi ta mundu mwendi thayu akienda atongoria gukinya nginyo ciake. Mundu wothe uthuritwo handu kana wa mungethaniro kana wa naku o kuria gikorwo ari acio matigane na maundu macio marari na kuu thutha manyitane na president witu nigetha tuhunjie thayu na twoke bururi wa Kenya. Muingi gukindira ndeto ino na njira ya kwenda atongoria kwaria na rwario rumwe na mateanirie mwitano uria ukoretwo kiendekithio wa mutongoria wa bururi kunanira njung'wa na mungethaniro. Ihinda ria kunanira njung'wa ni thiru uria ngienda agikorwo no arenda kawira hihi no na kuu thutha arikiti kwambicwo na kurikiria maundu mothe. Ariri maitho mothe merekeirio muthenya wa Jumaine hindi ya kwihitithio kwa mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta ukorwo agithie na mbere na utongoria wa bururi kwa ihinda ria miaka ingi 5 kiugo no kimwe kigie akenya guikarania makiri na thayu kibarua kinene agitigirwo gutigirira nduriri ciothe ni ciacokanirira. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Maina Kihumo.